Witikire kwitukwo ni mwago wa Mugithi na njira ya gusubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Adaitu muti korone hinya, adaitu muti korone hinya. Kido kioma ne uthingu wa mwiri na wendo Ngai urumenyabo. Hinya witu uma kuri Ngai aria tongoretie matingiura Gikuyu na ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya nĩ thayũ. Ngai witũ arĩa ũkĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gikuyu na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũne hamwe na njiarwa ciaku itwamba noru na ngamba noru tirĩ mũndũ gakũruta kuo gũtirĩ mũndũ ruta kuo ndatũmĩirwo marũa nĩ aratakwa ĩnarĩ kũndũ kwarĩ na patĩ na makĩnjĩra ndikanatige ngita ngamaũrĩra ndacia macindano makĩona marũa ti maiganu ĩhega moke tuonane makĩnjĩra ĩtoni wa ngata nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora. Jumapili ngĩona nĩ wega ndĩkinyie kuo ngĩone kĩrĩa kũganagwo nĩndainũka ngaheana rũgano ĩkĩra Bosco witũ Wanjeri Ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengere ikeno ĩ mũndũ ũmwe ndeagĩrĩrwo njĩra Sonia. Urathikiriria mwago wa Mugithi thiini wa Mugithi Vibes. Uite gitana mukwanjo Bosco manyanga na kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mathi ĩtwakinya Bosco akĩnjĩra nĩweka wega we Toni wa ngata ĩno menye na mande wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria Eni titagũkũkumagwo kwa Mugithi Vibes. Kenire mũno kwaria rĩtua thaka tondũ theri wao akagia tatawa gũtiarĩ tawa na ũrirwo kĩci nĩ mũirĩtu wonai kaire akenama rĩaenagia ta nyanya eiga njoru cinĩ yurĩirwo nĩ kwarĩ mwago hũni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩrwo tĩthingo niĩ Toni wa ngata ngĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga Toni nĩ tũgatinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩake ithua gĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendo wakwarĩhagĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kaiga ĩmũragĩre ngita yakwa Susana esinagia nĩngakuona na maitho ndendaga ũtuĩke wakwa wa mbere ũtuĩke wakwa ngakuonanagie Ikahwa-inĩ thaa kenda harĩa mwendwa akagĩra ngĩigua mũrango aringaringwo
ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũragĩre Teresia. Tugetikire kwetu kuona mwago wa Mugithi na njira ya gusubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Tuike wako mbere, tuike wako akakuonanagie. Rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe we, rĩrĩa gũcera tũgathiĩ nawe, Soni Mwendwa na Wandiga ĩndĩ. Ũite maithori ũkanjetha na ndũnyone, hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Sondia mothe ona andũ aitũra nĩmoĩ ũguo, ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ, Soni Mwendwa ngacaria ũngĩ ĩndĩ. Ũkanjetha na ndũnyone, ũkanjetha na ndũnyone. Ndũire ngwĩraga ndĩ mũrata waku, ũkariga thenge ũkoiga ndũmũĩ, ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ na bakĩrĩ itherũ na mbĩa yaku Anyambura. Ndũgĩũke ndũgĩũke one marũa nake Icairia mwana hũrwo cia wendo. Ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba, ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Rĩrĩa mwathiĩte nake na igũrũ wamwĩraga atĩ no mũhikanie, mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya, na woko kĩhenia tũire rũmande. Airĩtu ndũgĩũke one marũa na Icairia mwana hũrwo cia wendo. Ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba. Utawacha mali yako utaenda, utawacha mali yako utaenda mbinguni kwa Baba. Luele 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 mbinguni kwa Baba. Urathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni titagũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. Utawacha pesa yako tukikunywa utawacha pesa yako tukikunywa mizinga na
tunacheza luele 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 weka mawe luele aha luele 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 mbinguni kwa Baba. Utawacha bibi yako akigogoa mesalisa jamio jamio akigogoa na vijana wa Mugithi ele luele luele aha wewe utawacha Arsenali wakifunga wewe Arsenali urathikiriria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Arsenali ya hiyo ingine ni gani? Hiyo ingine ni gani? Ati gani? Chelsea hiyo heri Gor Mahia sasa. Hiyo ingine ni gani? Manchester wana kiburi. Manchester wana kiburi. Manchester wana kiburi. Manchester wana kiburi. Arsenali wana kikombe. Arsenali wana kikombe. Wana Chelsea wanaumia. Wana Chelsea wanaumia. Wana Chelsea wanaumia. Wana Chelsea wanaumia. Kaire tutarugama. Kaire tutarugama. Nikigato moda karego figere tega na waili moto kina imera onoge namba nudundiro na taigerega icio ingi ithathatu yukanegera twasemania na mawe kairetu aha ino nio thimo yako wainuka hurira tondu nguona matanago nawe na mawe kairetu ino nio thimo yakwa wainuka hurira nukuona amatanago nawe chetago toni chetago dago ndugetikire kwitukwo nĩ mwago wa Mugithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Onanagio gaita maithori na twahikania tũgĩatwo na dadi na mami na mawe kairitu aha ino nĩyo thimo yako wainuka urĩra nukuona amatanago nawe na mawe kairitu ino nĩyo thimo yakwa inuka hurĩra tondu nguona amatanago nawe nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no eka ũndũ ndekirwo tumaga thithi mũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩ suicide no ndaririkana ndoito decide kũhorera aĩndĩ ti ũndũ aha wathũrĩhagĩrwo thĩ atĩ kuga ti ũndũ wathũrĩhagĩrwo thĩ Sonia Niko nĩmoigaga magatwaga twendane na kwendire kĩninĩra
mena ndo itunarata ona diendaga kumona geria tugo kendia indetio ndo aha abiuri hagiro the ate bugatio ndo hagiro the ekuma mothe aliai ona korwa ojerago yunde kasini yaku watwaro rumande tondo ira warutwo igotine marathesha anaga nĩ ũndũ waku Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Endo ngare oire roko igande kerumi nindarega ndimwenda ciuria arata kwa mwega ni uriku wa guikarania nake angikorwo uyu nikundiga na ndari aria mabebe ndimuheaga mikengeria na mirio ya mwaro na riu arenda tutigane mwega kiri uri kwanwa itu icokia murango Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa mũgithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Vibes na TikTok Mugithi Vibes. Ndĩramũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũthaithĩte karema aramwĩrire karothwa tirĩ wendo tatuĩka na niĩ ngũkiuga nĩ gĩaku tirĩ njũkĩte rĩirwa ngũhoya Ngai anjĩtĩkĩrie na nĩnguona ngĩtake icokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre koci tondũ gũtingĩkĩa Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. magĩthoma nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa naruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma Eni tita gũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. Tonia Rwĩmbo kwagĩra, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. ndatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani tondũ wanjia ciĩgwatia atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ĩno githĩ ti como ngũĩire ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara ndigithia ngoma oe ciao hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungumutho-inĩ mega nĩ ũgwetagĩra mũno mũthabarĩ
bodyguard yakwa uria museke wagwikirie njatũ icine kĩndacine na kweri wendo nĩ uma kũraihu we na kweri wendo nĩ uma kũraihu rĩu nĩyo nyina wa twana twakwa harĩa ngũigĩte ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. mindira manioro ona mekĩre mĩbuto nyite ciero ciero nĩ ũimbo mũrĩo ninaga magego cumbĩ wĩ mũrĩo no ingĩa nĩ thumu ngũmenyagĩrĩra ta iria rĩriko guku guku kanyina kwa tũthiĩ guku guku kanyina kwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ gatango kagaithia rata nĩ tũthiĩ Eni tita gũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. kũrĩ ũranjĩraga atĩ ndigane nawe atĩ kwanyu mũtingĩikaga kwangea atĩ we nowe mũngĩhotana nake cabaci kwao itirĩagwo Dithemba na tondũ gwitũ cionekaga Dithemba ngũtũgũ gatano gwĩnyute mũng'are guku guku kanyina kwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ gatango kagaithia rata Rwĩmbo kwagĩra, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama kana ngũkũ na mchuzi ya romati no akĩingĩire o ta thubu wa muozo pewana ta kĩhuti kĩritho thĩinĩ kana mũndũ nyitĩtwo nĩ mwĩtho wa ng'ong'o rĩu hana nyũmba ũrĩtwo nguruneti rĩu hana nyũmba ũrĩtwo nguruneti nguruneti ũngĩkona mũtumia wendete cica menyerera mĩthiĩre yake wabũgũnya hururuma nĩanjĩraga ũngĩkona mũtumia wendete cica menyerera mĩthiĩre yake ti mĩnyoroku no agũtige nyũmbo kĩrĩa ngima na turugi kagũrĩrwo cica na ikũrũkia na savana yũkahana nyũmba ũrĩtwo nguruneti Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa Mugithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Vibes na TikTok Mugithi Vibes. ukaidaidia mapenzi ithe wakĩnjĩraga njũke nĩguo njĩke aibu kũnduma mbere acio ũngĩ ũkĩnyonagia matharaũ ũkĩndoraga manyira ta ikũmi rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo tondũ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri mapenzi yaumiza ndukoneta wandiga barata ita kũrĩa thĩna tondũ twendanĩirio Kenya na tũtiganĩro
ningĩ gũkũ tirũraya atĩ kũndũ njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone onge ndakorwo nĩ ndoĩ maitũ mwarĩ wa mũirũ ti mwendwe kũrũgaja kanuma irumbi njũru akĩnjĩtaga ngui we mwendwa ngĩkũhikia ngĩgũtwara Kĩnyatta na ngĩandĩka mwarimũ we tondũ warĩ kariko mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu nguona tũriganĩirwo ngirĩci nĩtũikaranĩtie ngirĩci twendanĩte mũno ona ciana nĩtwagĩire nawe ngirĩci tũgĩthondeka mũciĩ nera twana nĩtũgeithie now twana tũu watũire ũnjĩtaga nĩ na rĩngĩ ũkananagia switi na rĩrĩa ndabutirwo wĩra we ũkĩona risoni ya gũchiti nera twana nĩtũgeithie ona akorwo nĩtwatiganire twana tũu mwathani wakwa njakanĩria ta nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ĩana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika ĩkore makomete ĩnjage ĩoru nyũmba ĩno yaku ĩwakire na thĩna ene oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia ciugo ũkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba atĩ gũtirĩ ũrũme okerete waku nani ĩndĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire tameri ũrũme ona makĩũka mega kana moru ĩgatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ harĩ mũciĩ twe tagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota ũingĩra tũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo na thutha tũrũmĩrĩre mũhonokia Yesu nĩaratwĩra Yesu na tũkue mũtharaba Yesu nĩaratwĩra Yesu na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba koguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo aũte nĩ ũndũ wa Mwathani ndingĩũte nĩ ũndũ Gemi ciumaga nakũ wega umaga nakũ Gemi ciumaga nakũ Gemi ciumaga nakũ maitũ
wega umaga na mucie gemi ciumaga nako wega umaga nako gemi ciumaga nako maitu gemi ciumaga nako andu aitu wega umaga Ibethi Saida kuena kihingo wari na iria ria noti ria na ritwa ria kiibirania Ibethi Saida ni kuga kuhonio kuhiriria iria riri naguo kio ni gukuhonia ikumenyerera watho wa Ngai na irekaniro cia Mwathani tiga ithiritu na remi matu-inĩ ngerenwa ciothe cia ruo nĩmwaregire kĩrathimo Isiraeli wathiĩ kũ athuri anake na airĩtu ona ciana nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo nĩtwĩte tuata Joshua kĩrũgama gĩta atĩ tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua kĩrũgama gĩta atĩa na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Israeli asanteni sana nawapenda sana.